ndamuhurire thimu akinjira gutiri undu muru ni venya amekuwa busy lakini shule bado tunaenda. Tugikinyi hau twakinyi hau we tukiwa riu reke tuhorere nginya hindi iri agatwira nituguthie tutire haha na tutioka kamera-ini kuhothithia aca tukite ha tumihoe wira na tutire haha tuhure mundu aca mundu anaguteithia ri ndungimuhura. Ngatho cia mwanya mwiroreri witu tukunyite ugeni guku gwitu na tugucokeria ngatho o we urathi na mbere na gutwirorera muthenya umuthi twigu na muruna wakwa ugwitwo ambia watu naitwa nani? Nelly Digital. Tugacokia ngatho o ringi na nitweta airetu aya thutha wa gukorwo makitrend ringi kuria mwena wa Facebook TikTok magakiuga airetu mari mathie cukuru na ndirakeigwa nginya nie ndiragwetwo hau na gitumi kiria giatuma tumete haha ni undu wa uguo ndiragwetwo ni ngumukirira video gaka haha thini mugetha muigue uguo marakiuga na tondu twina airetu acio haha turenda matutwarithie ikinya gwa ikinya matwerethere uria gwathire na niki giatumire matigathie cukuru tondu makiri haha tondu kuragituika cukuru merirwo mathie makerega na nikio twameta muthenya wa umuthi ya karibuni sana. Karibuni sana. Ni turanyita ugeni. Thank you. Maritwa ngetwo miri. Nani ngetwo Nyambu. Sawa. Na ringi ndokoro he mundu ariganirwo atiriri airetu amatrendaga ri. No maririkanie. Twatrendire November. November 26. Niguo twatrendire. Lakini Mwatredi November 26 ri ugicoka gukiumira andu ta Castro Media magiuka makimwariria ni twamurehire guku studio citu na tukiona maundu macio ti mega muno ti magiriru na tugicoka mundu gwetwo Nelly tugeta esi wawiri agicoka magiuka onao haha esi akiariria tuiretu na njira njega muno njega ya makiria na ya undu ugima na iretu makinyita na makikunya gutu ihinda riu magikunya gutu ihinda riu na maundu makiagira kundu nginya twathire live after gwikira video hena fan umwe wa esi wawiri eyumiririe wa kuria Gikomba ndigirikana ritwa agitwara tuiretu tutu akiuga tumatware akimekera shopping njega na nginya ni ofete nginya kuhe umwe wao wira riu hau niho maundu magithire wega after go trend after go trend o ringiri ni magithire live kuria Facebook ni ndonete si okoria kwa mundu gwitwo Karango wa Muraya Facebook page ngimona ko magithie live diamonire ndari within no diari camera-ini ugigithie uria gwagithire andu makiyumiria makiuga maikirio kindu kundu monire mbia makirehirwo nyumba mieri 3 nima mugikirwo shopping nima ndari ho na mbia tondu ciatumagwo thimu-ini ya esi tondu tuonire makunyana tutaheanite namba tukiona makunyana ati ndire namba ibatie gukuheanwo yao ukioneka ni makunyana tukiuga mbia citumwo namba-ini ya esi nginya kuri after live mbia ni ciatumagwo no ciatumagirwo airetu aya na after that or live-ini iyo ugikiumira mundu gwitwo Kogi investor and thank you very much gwiciria kairetu gaka tondu keha ni gakwaria gugituika kwina mundu uguthie athondeke ritho riake ta uguo mwiroreri arakiona ritho riri ti uguo riahanaga hindi iria twamarehete guku ni athire na agithondekwo na uguo niguo nie riu njui koguo andu acio maragweta na andu maragweta muno makauga Castro ukautwire mwathire kuhura kakara by the way ni ndona video na ndina ngenia ya mundu gwitwo Kahiga Shosho ni gekete video kena machungu muno ndiye kana gatumire mbia ciake gakiona citina kinya kuria gatwaraga riu no kora renda atiriri we witherie na werethere uria gwathire na mbere tondu ni ukuona kuma hindi yo yothe tutikoretwo tugitaukwo uria muturire wa airetu aya ukoretwo ugithie na mbere uguo mutakoretwo mugitaukwo ri ona ni no uguo itarataukwo tondu kwaria horo wa ma
thutha wa kairitu guthondekwo maitho na ngikĩigua nĩ magũgĩthiĩ cukuru na nĩ magũtwerethera haha tondũ makĩrĩ haha niĩ ngwĩciria nĩ ngiete mũirĩtu ũyũ na thimũ mũno kuma ihinda rĩu tondũ nĩ ndonete like maica mao nĩ magũcenjia na magĩkĩrwo matigakanathiĩ kĩrabu kĩu rĩngĩ matikanacoke kũu kũina matikanacoke kũina na gũgĩtuĩka nĩ magũgĩthiĩ cukuru tondũ matiendire wĩra immediately mendaga wĩra marutwo gũtuma nĩgetha mathiĩ metumagĩre maige mawĩra mao na gũkiumĩria nginya atumia ũkĩhe mũtumia waugĩte nĩ akũmagũrĩra macini cia gũtuma kuguo ũmenye ndamenyete mbele iko sawa naona hau hangĩ rĩu rĩ tũtigũgĩtarĩrio tondũ ona niĩ rĩu ndatigirwo hau tondũ niĩ ndiakĩrĩ hau kĩrĩa after live ĩyo rĩ wamenya niĩ ndĩ mũmemerekia rĩu no nginya ndĩhang'e ndigũtindĩrĩra mũndũ ũmwe hau na hau nĩho weakness yakwa ĩkoragwo na nĩkĩo nemagwo nginya nĩ gwĩka video cia tarĩngĩ gũteithia mũndũ tondũ nĩũrona mũndũ ũcio nĩ akũnibatara ngoro ndĩ hau na niĩ nĩ mũcangacangi nĩthiaga gũkũ na gũkũ ngakorwo nĩ ndikuoneka rĩu ngona ũkĩra nyambĩrĩrie wĩra njũĩ ndikũrĩkia rĩ reke ndigane naguo yeah in fact inbox yakwa ĩtũraga andũ mena mathĩna mũno piũ andũ mena no ngaremwo tondũ rĩu niĩ ndirĩ nema niĩ ũhoro wa philanthropy ndirutaga 07 iria heanaga nĩ nyinyi mũno cia mũndũ tarĩngĩ tũramwĩka interview arenda gwetha wĩra 07 ciakwa nĩ nyinyi mũno rĩu mũthenya wa mũthenya nĩkĩo tũkĩrĩ na akorino aya nĩguo tũkorwo tũkĩigua kũrĩo na tũgĩkorwo hihi tũgĩthererũkĩrwo na tondũ me haha rĩ tũmorie mũtwerethere o kahora na niĩ ndĩ haha rĩu gũ clear my name niĩ ndiendete kũgwetwo na niĩ nĩ ndakaraga ndũkarakare mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ngũĩ wega nĩ ngũkorwo ngĩgũtereba o kahora sawa ũnderebe tondũ ma mũnicike airĩtu me haha after live rĩ gwathire atĩa nĩgetha tũkinye haha rĩrĩ atĩ eci nĩ arathi live andũ makamwĩra we amba tiga gũtwarĩria amba twere airĩtu mwatwarire kũ cukuru nĩ gwathi nĩona tondũ kĩu nĩkĩo kĩratũmire mũndũ ũgwĩtwo eci Wawiri anjĩte na aranjĩtire ndĩ interview na ndĩrambindwo nyume interview thikĩrĩrie ũrĩa arauga tondũ arahũrĩire thimũ nyingĩ mũno atĩ gũtuĩka nĩ ndĩragwetwo tũragwetwo nake na my brother Mr. Karango atĩ ndiũ nĩ twagire gũtwara ciana cukuru ndiũ twekire atĩa ngakĩrigwo niĩ tondũ ona ndionekanire kamera-inĩ rĩ niĩ ndiarĩ hau atĩ nginya twĩ me live cukuru rĩ niĩ rĩu niĩ ndĩragwetwo nĩkĩ rĩu nĩ ũgũtwĩra haya airĩtu me haha after live gwathire atĩa gũthi nawe happy girl tondũ we nĩwe twaragia nawe na thimũ mũno ndanakũhũrĩra thimũ nyingĩ mũno ũhoro waigĩ nginya cukuru rĩu ngũkũria atĩrĩrĩ werethere mwĩroreri kahora tondũ ng'ere-inĩ nĩ kũnyitanĩte we nĩ mũgũtwĩra nĩkĩ kĩratũma mwage gũthiĩ cukuru mwendaga mũgĩrwo nyũmba nĩ mũgũtwĩra no after live rĩ gwathire atĩa after live ithe tũtiarĩ tũtwarwo cukuru rĩu tũkĩrwo cukuru ciraingĩrwo January date 8 rĩu mũndũ ũrĩa twaragi nake mũno nĩ tata mweri nyanya yakinya ingĩhũrĩra tata tũkĩrana tũhũrĩre tata tũmũri mĩbango ya cukuru tata ũrĩkũ tata eci aya tutanakinya date 8 rĩ twamuonire live kũrĩa cukuru-inĩ before date 8 kana after date 8 nĩgetha mwĩroreri anyite wega kĩrĩa tũrarĩrĩria before date 8 mwathiĩte aya rĩu nĩ mũgũtwerethera rĩrĩ tondũ mwarĩ ho rĩ mwathiĩte live cukuru gwĩka atĩa na mũtiathiaga gũthoma tarĩngĩ no kana yarĩ admission kana mwathiaga kũbook nĩgetha mũtuĩke kũingĩra date 8 nĩ mũgũtwerethera tondũ ithuĩ tũtikĩũĩ rĩu hau tũtiamenyire no gũthi twathire na tũkĩona cukuru kũrĩa rĩ tukiona mwalimu na tukapata wanafunzi wengine huko so from there ithuĩ no kuma twaumire rĩu sasa tulikuwa tunadhani maybe tondũ nĩ tuoka turacoka mũthenya ũyũ ũngĩ lakini tukaona sasa June December andũ nĩ kũhinga marahinga cukuru rĩu nĩguo twacokire tũkĩrwo mweri nyanya nĩguo cukuru cireka atĩa cirathio rĩu kuma hau ngĩambi kũhũrĩra tata kanjĩra reke onake ahũre thimũ erwo nĩ atĩa tũgĩikaranga ithuĩ tũgĩeterera tũkiuga tweterere twakenaga tondũ nĩ twamenyaga no tũrĩthiĩ cukuru
Sasa tukamaliza wiki moja. Tugikara ringi wiki iyo ingi tukihurira tata thimu akinjira twerwo atiriri gweterere wiki no muthondekerwo anga t-shirt cia cukuru. Tukimwira ni sawa ithe tugieterera. Riu from there ndiratura ngihuragira tata nginya arakinya handu aranjira nyambe hurire riu Mr. Wonderful thimu njari nake to communicate nisikie venya ataniambia. Nidamuhurire thimu akinjira gutiri undu muru ni venya amekuwa busy lakini shule bado tunaenda. Tugikinyi hau twakinyi hau tukiwa riu reke tuhorere nginya hindi ria agatwira nituguthie. Riu kuma hau niguo ahurire thimu ngiuga tugiikara tukiuga nitwaikara muno ebu ndimuhurire thimu akihurira kwi 31st akinjira tondu nitucereirwo na teacher Jackie anawaulizia tutaenda kesho asubuhi mwihariri. 31st ni ya Januari kana ni ya December? Ya Januari. Ya Januari. Agitwira twiharirie nitugathi tunaenda sasa the following day mapema sana. Tugio ile tukihariria twina siro. Tukapanga vitu vizuri. Tugiukira tene biu tukiriki gwika ati riu nie ngiuga reke ndimuhurire thimu ndimuririka ndaikorwo ringi nona akoragwe mundu wa kunyitana ngimuhurira ndamuhurira ri ndiathire through ngiuga reke horere tuone kana nie kuhura thimu tondu no we egutwirite ni turathi cukuru ni egutuoya riu thaitha thita ya kinya ngihura ni yaririre no ndoire. From there nikasema anaweza kuwa ako busy. Unajua ndungimujaji ona mundu takarangu ndungimujaji juu anakuanga busy anakuanga na mambo mingi. Nikamtext ndamutext ngimuria cukuru kai guthire atia kai kana tugathire ama kuna any change. So from there sijawai pata respond. Riu turaikarite tuhana uguo tata riu ona ni ndamuriri kai tata kagwathire atia horo wa cukuru kai tutari tuthie riu tata akinjira ni tukumenya ki uhoro ucio tondu andu aingi makoretwo magituthia cukuru kurathi atia unasema tujaenda wengine wanaulizia kwa nini hamjaenda tukamwera bado tunaenda bado tuliambiwa tunapelekwa. Riu tukagiona wetereri riu unaona ni harakinyire andu tata ona akiarorio ni andu live kuria twagithire ikabidi tu join na nikaelezea tu venye nimeelezea. Riu maundu mangi marokanga sijui advertisement cia cukuru agaki twaliaga kwa advertise agaki maguna module imezima change battery aya ukugaga horo wa advertisement riu video ile iracokire ro imira ri ni uraigua ringi hena maundu ma ati iritu acio marauga ndiwe kana ni turauga kana ni andu kana uroigire twathiete kwa advertise cukuru sijui ki video yeko kana video ya kuratuka ni muraugire ni kura advertisewa ga video kauge TikTok na hena kangi ke YouTube. Riu riria thikiriirie ri ndarigwo nu uragwetirie uhoro wa kiria na angi marauga ni turaingirite TikTok live ati anga tugicangithia hata hakuna place tulikuwa tumesema tuchangiwe. Naona ndungitinda kiari media-ini muno uwezi shinda ukiongea sana. Riu maundu mangi ni maragio na gugathie maundu andu ni maragia maundu maingi muno lakini mambo ya ku advertise shule ithe no kuhorera twahorerire. From there tukiambiwa tutaenda shule tuona tutinahurirwo thimu tukasema tutulie kwanza hadi siku yenye ata respond. Unaona leo turaikarite tukirete uguo ona tutingiraririe in fact ni venye watu walikuja wakapata AC na no nginya tungiraingirira na tukiuga niki gitumite twambe tuikare muci tutari turathi cukuru. Sasa kumekuwa hivyo. Kwa ihinda riri riothe ni mugukorwo mugitacukia ikinya ria gukorwo mugithie maybe thukuru gu consult mwarimu kiria kirathi na mbere kana ile tutire twathi cukuru kuria juu nona leo twaugire hatire bata wa guthie ama tuende tupate teacher na maybe kuna venye wameongea ama kuna venye ameambiwa siku yenye tutaenda unaona. Sasa tukasema tutulie tondu ru unaona digiokirire twirane tuthi tumukore na kuna siku yenye tulikuwa tumeambiwa tupelekwe na ikakosa ku make
leo tutiathire sasa ingebidi tu pia sisi tutulie tueterere respond ya Mr. Wonderful so tumekuwa tumekaa tu hivyo tugoje no tuthererie horo wa ritho rĩaku tondu riu no korwo na andu na makiambia gwiciriria ona rio no korwo no tumacicio wagikirite kana aca ni ndari na thina wa maitho na mutumia ucio kwanza Ngai amurathime muno hari ari ni ndimuhoyagira muno mutumia ucio ni andwarire thibitari na anugamagirira kila kitu naenda ananilipia gari nafika huko gasoka ana make sure nimekula na at the end ni athire na akirugamirira nikaekwa macho artificial ona thaa ici ni murona ndiikiraga macicio mairu na vanga aspects clear na ningenaga muno ni nyona ni anjikirie undu mwega na Ngai aturi amurathimaga ananipigianga simu in fact anakuanga concerned sana akajuria ritho ndiraigua atia ama inanisumbua hivyo yani like ni mtu mzuri na alinisaidia hau no juge na agituma njikare wega thaisi Mungu ambariki niko smart no nyende juria atiriri after live yo kana reke twabe tutigane na live after video iria twekire ri he andu meyumiririe ta ucio ta mwana muthuri ucio ngugite athire na akimwikira shopping na andu aingi ni ma volunteer muno andu mangimuhe mawira ndiwe kana ni after kuona guthie cukuru ni kora bounce ri did you try to reach out kuri andu aya mendaga kumuteithia nigetha mumenye kana no mathie na mbere na kumuteithia ni hena mundu werutire na akanjira ni ekunyitira riu sasa after uguo twa trend ni ahurire thimu tukiari nake akinjira ni arinyitagirira na ndikanacoke kuu ringi na akaniambia ataniekea job no riu riria ndathire kumwariria uguo akinjira lakini juu kuna mtu amewaunga mkono ni muguthi guthoma wambe wiki atia uthome riu nona ndange uguo ndagwika kana kunjigira kawira kau ndangianjigire tondu nionire ndirenda gwika atia kwamba guthoma so ikakuwa hivyo na gugikara uguo riu sasa ikoragwo cirio ngeithi no nderigite kunjurikani twathire cukuru lakini kuna watu wengi wanashindanga wakiuliza kama bado hamjajoin shule no mwiki atia no mwende mawira tukauga tutingiamba kuingira wira kwanza tugoje tuone kama tunaenda naona ndungithi uingire wira nigetha ndikana tuike atiriri arathire wira tondu ndaenda guthike cukuru so hakuna pali mtu amekataa kwenda shule leo turaikarite uguo tukiwa tumetulia tugoje tuone respond yake na sasa kumekuwa hivyo leo ona nie leo thaisi sasa hata for now niona ingiona wira ama sasa mwenye alikuwa amesema anaweza niekea kazi wenye walikuwa wamesema wanaweza ni support naweza fanya besides acio makoretwo mamwirigire uhoro wa wira na shopping ni ndirataukwa wega ati kwa aria makoretwo mamupromisite gukorwo makimuhe macini ta cia wira tondu moigite murenda gukorwo mugika kothi ya gutuma mwanaraniria nao kana macini cia mukinyire nacio kana gwathire atia acio macini tutitwaraniria nao jumini hata tondu arire nethi ndungithi wetie macini na ndukire uraki kurutwo gutuma nona angikorwo kothi ni yathirire ri andu ni marikia kothi ri riu ni maguthi na wetie riu metie macini iria maerirwo ni makuheo nigetha mathie na mbere na gutuma riu nona ndungihetie macini ndungihetie so I think that is why comment section ni ndirahitukira comment section muno na ndiraigwa ginya acio macokire kirabu acio magicokire kuina OJ ndiwe kana hau no mutherie mwerethere mwiroreri hau aca tutithiaga OJ riu ha andu marauga yari nie that first give back up hese ndungu ni ndetirwo thithi mu back up na no hindi ndathire acoka ngere eroreri tutire haha tuhure mundu tuthukiri mundu ritwa na tutire haha tuhothithie tutire haha tumire matuhe twina moko turahoya wira
ndirenda uturethere wega haha riri wete to ku backup mundu gutu Heze Ndung'u ainaga kuu Ojei Heze Ndung'u ainaga 31st Ojei na kuma hindi ndio ndathi Ojei riri ni kwari na akurino angi kana ni Heze Ndung'u na andu kwari na akurino aingi Ojei kwari na akurino aingi mwana moinaga kigoco twainaga kigoco na last time hindi twahititie tondu twari twaki but this round ni kuina nainire kigoco koguo ndionire ta ndahitirie na kuma hindi ndio ndathi Ojei ringi andu riri mekumuona kana megukuona ugi perform ri ni megugutaũkwo wega niwe na reception yao yakoretwo ihana atia ndioragio ni andu no ndire tondu ndathire muthenya ucio 31st ri ndioririo ni mundu kana ndiurio kurathi atia uguo ndiari na undu ndioririo ni mundu no tondu ndathire ngi backup ni ta baba itu Heze Ndung'u ni ndathire ngi mu backup wega kigoco tondu ari ku kigoco na twarikia no ke twirukaniri nake na ngari ile komborete no yatuinukirie na tugikinya mucii na no nyende ta uguo wakiuga no nyende ndenderithie hau ha kuhoya nie ngwenda njere mwiroreri atirire Nelly hindi ria eci mathire gwika shopping ya airetu aya ri ti ati ni mbia cia hothithirio ni video iria twekire haha mundu aki volunteer akiwa arenda athia mekire shopping na magithi makirwo moe kiria marabatara koguo hatire live twathiete handu ya gucangithia na hatire video twekite ya gucangithia airetu aya kiria maugire tu ni wira marenda koguo ohoro wa gucangithia hau to clarify ati gutiari airetu aya matiathiete gucangirwo na in fact agikorwo no ndirikane wega ginya live iyo ya Karangũ ri the main aim ndiari gucangithia ni andu makinyire makiuga maheo namba ya tuiretu no maikie ke tondu airetu aya after Karangũ na eci address issue yo ri tondu video ni ndame uploadire Castro Media ni andu ni metirie namba ya airetu nigetha agikorwo mundu no ahote kuma support na kindu magi support na nima matiarihite nyumba muturire wari murito tondu uyu aikaraga na sister yake maikaraga kwa sister ya uyu na sister yake andikitwo wira kundu ari na challenges tondu akiri na ciana akiri na mwana bado alaris na nikio Karangũ augire marihirwo nyumba mieri 3 na magikirwo shopping o ingi magikara wega ihinda riu koguo gutiari na aim ya gucangithia mbia hau andu mabe ma understand aim ya airetu aya ari riri twahoyaga muhera exactly kwi akurino ithuĩ twathiĩte kuhoya muhera riu ira eci kurari na life irari ho nie ndirari hakuhi nie no kuingira ndiraingirire ndirona kuingira nyumba ri kuingira gate ri ndirona uyu live na ni araria na thimu ndakinya ho ri nie no kugeithania ndirageithanirie nie ndiraria ndiraingira nyumba kuingira nyumba guikara ri riu niguo mafan ma eci maroragia niki gutathirwo thukuru uyu my friend aramaelezea kumaelezea guikara hanini ndirona mundu augite twi TikTok tukihothithia nikwenda kumena ni tutirari TikTok tukihothithia ona hau tondu I think ni haragwetirwo mbia no gutire mundu uraririe horo wa mbia gatagati gaitu tondu ona ko ndirari ho ri ni ndiraiguaga tondu video iraragio ni uyu na kairetu kau kangi no ni ndari thimu-ini no ndirari nyumba no ndiraigua makia no henda ndi nyumba ndironire yekirwo na mundu ara comment arauga me TikTok makihothithia guthererie mwiroreri tutirari hau kuhothithia ona ko ndirari kamera-ini yo ndinona makihothithia tondu gutire kindu ndironire moka mauga mena ni mona thini wa in life-ini yo ngera eroreri othe na mafan mothe ma Castro tutire haha na tutiuka kamera-ini kuhothithia aca tukite ha tumihoe wira na tutire ha tuhure mundu aca mundu anaguteithia ri ndungimuhura hakwa nie ngikwira ni andeithirie tondu tweka video yake
live ekira YouTube kwina mundu wonire na mundu ucio tutikoretwo tugitwara na uru ni akoretwo akindeithia yani tigane interview ya Mr. Wonderful ndingiri haha umuthi to ni ngoretwo ni thia kwina maundu macenjirie koguo ndingiuga ndandeithĩtie na ndire haha ndimuhure kana ndimuthukirie ritwa ni mundu wa bata muturire-ini wakwa ni mundu wa bata muturire-ini ya andu anateithia andu aingi na ningi acio mararakana na magaturuma ati ni turogera Mr. Wonderful tutiatumukirire ningi tutingigiria arathimo ithui arathimagwo ni maundu mariekaga ni mundu wikaga ciiko ciatha koguo ona ingimumena no ni utori muingi kongiruta tondu ndingigiria arathimo ciiko iria muthuri ucio kana ni ciiko ciatha na ciiko citangikwo ni mundu na ngoro muthuri ucio ri ni ngoro njega ngoro ya kuheana na tukamuhoya urekeri aiko ni turamuhingicire ona ko ndirari video-ini aiko ni arahingicirwo kana araumithio ngoro ni video kana comment-ini cia andu kahoya urekeri kire-ini ya arata yakwa to nio marari live ni ndirari live ndirakoretwo ndi nyumba no mararija makiaria na live iyo ya esi wawiri ko ni araumithio ngamahoya urekeri handu-ini hao ndimwire amohere korwo kumenya watongoria kurigwo maisha no magie cama na ndimwire ndakanerire ni guteithia ature na ngoro iyo ateithagia ni mwereirwo mawira na ni mwatwira mutikoretwo mukiruta wira kana mawira mau matiahingire tondu ni gwagituikire ni muraikira thukuru no twende mutumenyithia atiriri mukoretwo mugika atia kana mura survive atia besides ciraniro ici tuikarete uguo twetereire no na tutingiamba tuthie wira tondu ni twathie thukuru riu twetereire kiria turari hau harakati-ini cia kumweterera ona riu no kumwetera turamwetereire riu haria no miario ya andu ya TikTok ni iramuimbirie ngoro na iramuthukia ngoro ni uria arerirwo ni andu tumuri ithu tutirari hau na intention ya kumurutania na tugutiri undu tumuwe mundu wa tha mundu wa kuheana uria tumurumagira tondu no kumurumira tumurumagirira by the way Facebook tukona uria ekaga ciiko cia tha na tukona ona tungimurutia ku tukimuthukirire riu tukera mafani make ithu tutirathukiria ni ta baba witu tutirathukiria karagu ritwa kana tukenda amenwo ni andu na tutirari live gucangithia twina moko na turacari wira na ithu ni turi andu akujituma koguo kuga ati tuikaraga uguo twetereire ati tucangithie ri aca sisi ni watu akujituma yeah. Wow, gwiciria mundu gwitwo mufati mu understand mundu gwitwo Mr. Wonderful ni akoragwo na maundu maingi muno uguo ni ngimwira undu wa mbere ona ni nderiria ya atiriri niguo mamuhurire thimu ino na ni oire Mr. Wonderful ni eko maundu maingi maundu make okona ekire guku ni athire kungimera maundu Mr. Wonderful ri enda umuririkanie makimuririkania uhoro wa thukuru ona noguo mekire na ndikaga mena ati asa tikiria mutio ugua ngoro no ena aliona cubu ringi no kumuririkania urabatara kumuririkania ya koguo andu aria marauga ndiraiguire makiuga ni kakara cia huragwo na uhoro wa cukuru cia iritu aya kana cukuru ya githomo kiao tuoka haha gutheria tuge atiriri uhoro kwanza wa gucangithia na gutika ndiraiguire nginya mundu akiuria ati mbia ciathire ku ngarigwo ni mbia ire gutika kara ya huragwo ithu twathiete thukuru kumenya thukuru alafu muthenya wa kuingira ri niguo tutahetwo na tutiroe intake irari ya February riu nio turaingiraga nayo koguo tutirari hau tuhure thukuru kana tuhure by the way ona ko ndirari ho ri ni ndiramenya akiria kirathi na mbere ni ndirari live-ini iyo ona ungiuria eci ni no kugeithani ndirageithanirie ndirethiira
koguo matirai na intention ari njuru tondu hindi ndironire video na ndirona Facebook ni ndirokire ni marokire nyumba ndiramera atiriri mwe gwathi ati kari gucangithia mugucangithagia maranjira aca gwathiu na gwathiu afu ndi nyumba ri no ndirafuataga comment ni cia andu ino mera live ngona uria marerwo afu gacoka kwina handu ukoigwa ati no gucangithia maracangithia TikTok ni uru muno gwiciria haha mundu gwitwo Nelly ni misunderstanding kanini tondu ndironire Mr Wonderful admit yes ni maraciriirwo kuingira na ni tondu arari India yes ni aretikira gahoya tu agikorwo kiria ni njui Mr Wonderful ni akoragwo na maundu maingi no he handu hakinyaga ugakorwo to nginya ukorwo we available ukageria gubanga iritu aya magererirwo mathie cukuru ri na ni matumana ni Mr Wonderful ni angirahotire gubanga uria mangithie ona atari ho tondu gwiciria an idle mind is the devil's workshop uriria maraikara uguo magieterera ri no makorwo nginya na meciria ma gwika maundu mangi hau noho gwiciria harari na kahitia na ni kahitia kanini atabatie nginya kuingira online na kwambiriria go criticize andu na kuga mutugwetere mutwire ni turenda kumenya ni ndironire ka video kau ndiraigwa Castro akigwetwo ndirarigwa atiriri riu ni mwana wene ri na ni ona diari live ni ya cukuru diari ni tondu tu ni ndekire interview aire tu aya ma trend ngika interview gicoka ngirehe eci ha kimariria nikio kiratuma mangwete koguo ri andu ni mabatie ku understand yes maudu ni maingi muno kwanza thirikari ino turi ni kuranyitana muno uhoro wa mihango mundu ni rahanga makiria ukira uria ahangaga hau gabere koguo tugakorwo tuki understand na taguo muiretu uyu airetu aya mauga ni macoga muhera kuri mundu gwitwo Mr Wonderful na ni Mr Wonderful ni akuona video ino na age na idenya riu kana nabathi ya kumarekera tondu aya no ciana na uguo atuite kumateithia ri nderetwo ni mundu ni kwirutira akate mahinda make na akarugamia maundu make nigetha oke amanyitirire koguo ri we don't take that for granted na iritu acio uguo macoga muhera Mr Wonderful ni njui ni ukumarekera yes alright koro kumenya gwatongoria kurigwo Mr Wonderful mecano magiecama tondu miario ingi iraririo ndingirakinyite hau iraririo TikTok ndingirakinyite hau andu ni marakomentagia uru angi makaria maundu moru no korwo kumenya gwatongoria kurigwo mecano magiecama na cio ciiko cio wikaga cia umundu cirokwaragiriria hindi ya uru na hindi ya wega wow Nelly yes tukirekereria niĩ ndikuona ta ndĩna ũndũ ũngĩ wa kuga no ũyũ nĩ akira mũno haha tũkĩrĩkĩrĩria no twende nake akorwo akĩarĩria andũ online hamwe na Mr Wonderful rĩu niĩ no njugire kwĩ Mr Wonderful tondu no menya niĩ ndĩraririe na no nginya ingira explainire tondu andu ni mararigagwo niki riu riria ndiretirwo no nginya ingirire njarie na ndiraririe haria njui tondu niĩ kaingĩ nona niĩ ni njaragia na Mr Wonderful riu ndiramatariria na andu angi maroya maundu mau no ritu angi marathi kwari maundu mangi na ni marathukirie ngoro ya Mr Wonderful Mr Wonderful riu angikorwo ni aratukuire no ritu twahoya aturekere tutirari hau ati na intention ingi no uria ungiurio ni andu na uonge sasa hivyo ndo nilifanya mimi na kuragiko kuhana uguo na nikio twi haha nigetha twarie na Mr Wonderful uguo ara tukuhoe utuike wa guturekera na marakara magithithe tondu ni njui andu ni marakarite muno na wi murakaru ni undu wa nginya comments cia andu kwina andu mareciria maundu maingi angi makona yani unajua watu ni watu tu so I apologize for myself adekere angiko andu ndirakinyire ndirahitia na andu a internet aria mararumana na aria marauga no ona ni ndamahoya matige kwaria uru acio mararia uru makiugaga uhoro wa nginya gucangithio kahari undu ungi tuteciragia wira witu no kuingira online gucangithia hapana sivyo hata in fact tutingiraga online gucangithirio pia taguo mwakeigwa andu acio me comment section andu acio marawaria makauga uhoro wa bia makaruma tuiretu tutu tutire na uru
tigai kurumana na to nginya urumane nigetha message ikinye no warie wega in a polite way na mundu ucio understand message yaku ndirayo nire angi makiuga ni macoke kirabu ni marute iremba icio no jangiri sijui nini maundu macio mothe ni tuonete reke airetu aya let them be nie ona undu uragenia uigie airetu aya ri ni kuya step ya gwitikira gucenjia na kugia na matire marakwa ngoro ati riria mari nario ya kuingira thukuru riria muoyo no haria ritekete atia ritakinyanire so me congratulations ladies na ngai ario hamwe na inywe tondu ni ti arehire mubango uyu koguo he will definitely accomplish it aikorwo ucio niguo wendi wake atia alafu uri tuge for example wira riu ni woka mbere riu ni muikarite mucii wira uke mbere ya cukuru no murute wira riu thaici kuruta na ungikorwo wi hau wina wira indirakuhoya gia kuria kana ngakwira undeithie na mbia ndina moko ndona matina karema no ndute wira ungikorwo wina wira namba yakwa ni 0724 63 6821 0724 63 6821 ona we happy girl heana yaku 0746 065 812 nchokera na uthie kahora merethere kahora 0746 065 812 icio nicio namba ciao akorwo wi hau taringi wina kawira ungimahe matirahoya mbia uguo marakiuga ni wira marenda na merutire wira mariho kuringana na wira uria mararuta ti maikare mariho kana macangirwo aca ni wira marahoya acio meyumiritie hau gabere na he andu mobaga uhoro wa wira uhoro wa cukuru utanaingira please reconsider whatever you plan to do for this ladies negetha muturire wa ukoro ugicenjia na makorwo me busy muno makorwo me busy gukorwo we busy ni gutumaga mundu agakorwo ndareciria maundu moru anafanya vitu zenye zinaenda straight turikiririe niguo ngatho cia mwanya kuri we mwirori witu ukoretwo ugifuata ndeto ino na iretu aitu ni magiuka na ni magikorwo makiiturira kuria uria gukoretwo gugithie na mbere tugacokia ngatho nyingi muno kuri Mr Wonderful ni undu wa gukorwo ari mundu wa mbere gukorwo akiriria kuhingia meririria ma airetu aya Mr Wonderful ngai akurathime ni titagwo Nelly Danger until next time bye bye